Tariki ni 12 mweri-inĩ wa Mwania Thenge mwaka ni wa 2020. Mwiroreri wa ceceni ya Kameme TV ukoretwo ugicurania hihi iteke riu ni riao. Aingi anyu magakiuga ati ni mariuwi. Ni tuguthomete ndumiriri cianyu kuhitukira Facebook na ni niu ndagicokereria tondu gikuyugaga kumagwo ni gucokagwo na ndagicokereria na wathi mweru. Ngagucokeria ngatho mwiroreri mwende wa ceceni no hurani ya Kameme TV ni gukorwo utunyitiriire kuma riria gakenge ga ceceni no gakorirwo gaciarwo ginyanagia muthenya uyu na no tuguthie na mbere gukorwo tugitwarithania nawe. Na ningi gikuyu akiugaga ndugu imatagio, ndugu ya mwana ikimatagio ni nyina. Tutwarane nawe ikinya gwa ikinya tukimatagia ndugu itu nawe na ithwe tugagitigirira ati ni twakurehera mohoro makindereku na unyitaniri na andiki aitu a mohoro aria mehotoraga gukorwo magikurehera mohoro na njira ndikiru na ndaya oria mohoro matwikite makuhanika kuma ituri itiganite cia bururi uyu witu wa Kenya. Ngakurutira ngofia ni gukorwo ukinyamukira rege guku gwa ceceni ya Kameme TV titaguku kumagwo ndigicenjetie ritwa ririo nyarari ya gikuyu na mobi iria hataga riko na mahiga iguru. Ungiheana ngerekano ni atiriri riko ria tene riria ritari ithiminde riakoragwo na mahiga matatu na uniguo kweheria gikori mundu ahataga ukiruta giko nanja na rukungu no rurombuka rukombukira mahiga iguru. Koguo guku gwa ceceni ya Kameme TV tugatigirira ati ni twahata riko twahata mahiga iguru na ithu tugagitigirira ati mohoro maria turakunengerera ni macunge oro wega. Na tondu mohoro maya ni turikitie kumaruga oro wega tugukorwo kuihurira muthenya wa umuthi no mbere ndaya twabe tumurike matemo ma maria tukuhariririe. Nasikia vizuri kurudi shuleni. Nyumbani sasa kulikuwa kuna boo, hapa hivi shuleni kuna raha kusoma. Tuseme tu walituambush, lakini sasa tutaenda tu chuo ama. Arutwo a kirathi gia kanana na form 4 ni macokaniriire thukuru-ini umuthi. No child is sent home on account of school fees, both in the private and the public sector. Minister wa githomo kuruta mukana kuri thukuru cia muingi na cia andu kiumbe matikae kuingata ciana thukuru ni wagi wa bithi. Ikundi igiri iria ikoragwo ikigucanirio tongoria wa kanitha wa AIPCA kuiguithania kuruta wira hamwe. Parliament must be dissolved because it has ceased being legitimate effective today. Na kiama kia mawakiri kunanira njungwa na utongoria wa bunge ya bururi ni undu wa mukana wao wa kwenda kuhofaniria bunge. Ngaigua ndikite muno mwiroreri mwende wa ceceni ya Kameme TV etekera kunyitanira nanie ginya riria ndirikira gaturumo mutamburuko witu wa mohoro. Nie njitagwo Gathoni Wanganga ndikire wika turateithaniriria na wagaki wa muthoni uri mwena uri ungi wa studio agitwathirira na njira ya ciiko. Tukiambiriria na ripoti itu ya mbere mihango ya arutwo gucokereria mathukuru ni yambiririe muthenya wa umuthi thukuru ikihinyiririo gutigirira ati arutwo ni marumirira mitaratara iria gathikitwo ni Ministry ya ugima wa mwiri. Minister wa githomo Professor George Magoha ni oriti aciari gwitikiria ciana icoke mathukuru na thirikari ni gukorwo igiteithiriria arutwo na ifandiko cia kuhumbira kanua na maniuru kuria mamukirire ifandiko milioni 1 kuma kuri fegi ya KCB. Wajiro Afro na ripoti no.
Thukuru ciothe guku bururi-ini ni ikoretwo na ihinda ria ciumia itanyihĩire 2 ria gukorwo rikiharĩrĩria niguo arutwo makorwo magicokereria mathomo mao, kuria arutani marari na gibarua gĩa gutigĩrĩra thukuru ici ni ciharĩrĩirie kwamũkĩra arutwo muthenya wa ũmũthĩ. Thukuru-ini wa muthingi wa Olympic mwena wa Kibera kaunti-ini ya Nairobi, kihingo-ini gĩa thukuru uyu turacemania na muciari agicokia mwana wake thukuru-ini uyu, kuria arangĩri a thukuru uyu maramba kumuthima urugari ari umwe wa mutaratara uria urarumirirwo itemi-ini ria kuhotomia utheremio wa murimu wa COVID-19, undu uria mathukuru maingi guothe bururi-ini mathingatithĩtie. Warikia kuingira uratungwo ni ceceni cia gwithamba moko kona-ini itiganite cia thukuru uyu, ino ari mbica iratutunga thukuru-ini itiganite guku bururi-ini. Thukuru gukorwo ari na mai irari imwe ya mitaratara ĩrĩa irendekithĩtio ni ministry. Minister wa gĩthomo Professor George Magoha akiuga thukuru igatigagĩrĩra irĩ na mai ma kũigana, no na kuhana ũguo kaunti-ini ya Nyeri thukuru ni ihetwo matangi ma mai, guku nakuo thukuru imwe mwena wa Embu ikiaga kuhingũra ni wagi wa mai. I'm glad to say that I've seen multiple water points in this school, but I've still demanded for additional more especially when we shall reopen now for the other over 3,000 students who are still at home. Iteguti sub-county itari represented otha ya Nyeri Mukurwa-ini tondu cukuru murakionia ni iratwikire no nginya ihingũrwo na ni murona cases cia COVID ni ciambiriria riu ningi kurais, oguo ndirauga ndimahe matangi maya nigetha ciana cione mai ma gwithamba moko. Mathina maninta mathina ma mai no principal ni ararora uhoro ucio na rucio ciana ni igakorwo ikĩingĩra na ni tugakorwo twi sawa. Kwaga gukuhanĩrĩria na mũndũ ũrĩa ũngĩ ni umwe wa mutaratara ũrĩa gukorwo na ũritũ kũrũmĩrĩrwo thukuru-inĩ cia mũingĩ, kũrũmĩrĩra ũingĩ wa arutwo. Inde ihinda-inĩ rĩrĩ thukuru ni igeretie gutigithũkania arutwo amu no irathi cia grade 4 na kirathi gĩa 8 icokereirie. I have also repeatedly said that although physical distancing shall be and shall remain a challenge to us, it should not, and I've been reassured by the teachers that it is not going to be a bottleneck. Aciari ni moretio manyihie mihang'o ya gucera mathukuru-ini niguo kunyihia gutamba kwa murimu wa COVID-19. Arutani makiurio gutigagirira arutwo mari thukuru-ini matinaikara me kimumu, kuria nacio thukuru itanyitwo kumba kamiti ya mwanya ya kurora maundu megimainie na murimu wa COVID-19 mathukuru-ini. But unless a child has a pre-existing condition, unnecessary school visits by strangers should be voluntarily toned down for the time being. Thukuru-ini wa muthingi wa Kadija mwena wa Mombatha arutwo mekinyirie matari na turembeko twa kuhumbira kanua na maniuru. Ino ari imwe ya thukuru ingĩ nyingĩ iria arutwo matari na uhoti wa kugura turembeko tutu. Indi Magoha akiuga ni magukorwo makihe arutwo turembeko twa kwihumbira kanua na maniuru, na umuthi ministry ikiamukira turembeko milioni 1 kuma bengi-ini ya KCB. Kurumirirwo kwa mitaratara ino ya kuonekana atari kaundu kahuthu, no ino ni ngo ya kwigita kumana na gutherema kwa murimu wa COVID-19 mathukuru-ini. Thutha wa arutwo gukorwo mari mĩciĩ ihinda-inĩ rĩa mĩeri 7, ũmũthĩ ni magicokereria mathukuru-ini na mawatho meru na mothio meru. Maya ari mamwe ma mitaratara ĩrĩa arutwo aya magĩrĩirwo ni gukorwo makĩrũmĩrĩra niguo gutigĩrĩra ni mahotomia utheremia wa murimu wa COVID-19. Ngiribotera Kameme TV ndi thukuru-ini wa Olympic mwena wa Kibera kaunti-ini ya Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Foro. Thengio muno makiria Wanjirũ wa Foro ni riboti yo tukimurika o riboti yo ya mathomo na mwandiki witu wa Ithira wa Kihara. Minister wa gĩthomo George Magoha ni ahete mukana arugamiriri a thukuru cia mũingĩ na cia mũndũ kĩũmbe kwaga kuingata arutwo ni undu wa marihi ma thukuru kurumirira moritũ maria magumeire aciari kumana na murimu wa COVID-19. Kwa ihinda rĩa ciumia 3 ministry ya gĩthomo ni gukorwo ikimurika maundu matiganite niguo kurora kana arutwo acio angĩ othe ni megucoka thukuru.
wa muthia thutha wa mieri mugwanja arutwo ni mambiririe gucokereria thukuru-ini imwe cia thukuru ikiandikithia namba yothe ya arutwo a grade 4 kirathi gia kanana undu umwe na form 4 na nimekuja nikiwa nimejitayarisha kuzuia ugonjwa wa COVID-19. Thukuru ingi ni ciandikithirie namba nini ya arutwo aria macokire thukuru guko ingi aciari makirwo macarie thukuru ingi cia guthamiria ciana ciao. Jopo la wataalamu aciari marari na haho ya gucokia ciana thukuru ni wagi wa mbeca no riu no mahomukia thutha wa minista wa githomo George Magoha kuheana mukana kuri arugamiriri a thukuru cia muingi na cia andu kiumbe kwaga kuingata arutwo nyundu wa marihi macio. Plead with our principals and head teachers to ensure that no child is sent home on account of school fees, both in the private and the public sector. Agithurima uria arutwo macokereirie mathukuru-ini, Magoha ni ahinyiririe ati mathomo mabatie ni gucokereria haria marugameire maya makiumana na thukuru iria aciari marerwo mandikithie ciana ciao beru angikorwo matirathomaga mathomo maria marathomithagio njira-ini cia kiriu riria marari micii. If you send a child home because the child did not engage in online classes, that is criminal. And we shall come for you. The fact that it's a private school does not protect you. Imwe wa thukuru iria tucerire ta thukuru wa muthingi wa Makanini kaunti-ini ya Nyeri gicunji kinene kia arutwo matinacoka thukuru wa muthingi wa Kadija kaunti-ini ya Mombasa ona kuo maundu maima otamaya. Kwa hari thirikari tandu amacukuru andu kiumbe ni thirikari ituteithie tondu turahingite mieri mugwanja na tutiri nginya na mbeca cia kwambiriria wira. Thukuru-ini ngurani kaunti-ini ya Kirinyaga aciari marakoretwo makihura riboti thukuru-ini makiuga matire na uhoti wa gucokia ciana ciao. Murutani munene wa thukuru wa Kerugo ya Victory akiuga marerigirira ciana kwambiriria kiumia giukite. Ciana ni irete muno ibinda riu ria corona koguo ni nene muno irathie kuthondekerwa uniform njeru. No thukuru wa muthingi wa Kiangwenyi o kaunti-ini ino aciari moima na maruru maingi thutha wa kwirwo magire indo cia ciana ciao mamethere thukuru ingi amu mwene ndari na uhoti wa gutwarithia thukuru uyu na mbere. Gwatuika atiriri ni mundu agire indo ciake eke atia akiumire no ndakiurangia ndorangia bau ugu nderwa cukuru ni kuonania ni kubingwa ya bingwa no ndo gitumi nderwa anga thirikari anga nira marasi muno angete matina social distance anga matina ndwe. Thukuru-ini wa muthingi wa Olympic mwena wa Kibera ukoragwo na arutwo makiria ma 4,000 no muthi arutwo makiria ma 1,000 a grade 4 na kirathi gia kanana uma na ngurani na thukuru ingi ciana ciothe igicokereria mathomo-ini. Thirikari ni hinyiriirie ona arutwo aria mohete nda macoke thukuru umuthi Magoha akihinyiriria ndeto ino o ringi. Children who may be pregnant, as we deal with the criminals, may I assure them that they have nothing to fear. They should come back to school. Kwa ihinda ria ciumia ithatu ministry ya githomo ni gukorwo ikimurika maundu matiganite niguo kumenya kana ciana icio ingi ni megucokereria thukuru. Handu-ini ha Kameme TV getwo Waithira wa Kihara. Gio muno makiria Waithira wa Kihara ni undu wa riboti iyo. Tugitigana na cia mathomo, aikari a itura ria Dioni Limuru kaunti-ini ya Kiambu ni moretie thirikari kuhinga kirafu kimwe kiria maugite kirakwira andu kana kirakorwo kirakwira andu ica ikuhi ari muthuri wa miaka 43 kwiriire kirafu-ini kiu. Kirafu giki kirerikana gikwiriire andu atatu riu na mundu wa gatatu akorirwo kana agakorerwo akwiriire kirafu-ini giki kiroko kia muthenya wa umuthi. Riboti ino tukihaririirio ni mwandiki witu Gitau wa Wanjiko. Mwaiguithaniria kirafu giki kihingwo. Aikari aya maihuritwo ni matukoya maingi ni marurunganire makihinyiriria thirikari kuhinga kirafu kimwe itura-ini riu kuona nginyagia riu gikwiriire andu atatu wa ica ikuhi ari mundurume wa miaka 43. Mwanake arakwiriire haha mutumia arakwira hau tutire tuona kihoto no horo gikinya muico niguo horo ni ruo tarwa mona uria nie njiarite tutikwenda bana tutikwenda kirafu. Maiko Ndungu akorirwo kiroko kia umuthi akwiriire kirafu-ini kiu kiria aikari maroiga ni manogetio nikio. Guguo na kirafu ni kihingwo ona nduka haha harutirwo wira ungita ona ngeigwo kanitha ni njega muno
ciana citå ciåkage kå hoera ho bati kä rabu reke itåregane nakio cio ciarokä te nä keci na haha na tå kä aria horo cio na tå kiuga kä rabu gä kä kä na thä na tå tirakä na gä tå rä ithuä twä community twä na hinya no gå tirä ikinya rä oirwo nä å ndå å nyitĩtwo mbaru nĩ cibũ wa itũũra rĩrĩ Elizabeth Kanyara akiuga marĩ ta thirikari megwĩka ta wendi wa mũingĩ na mwene arauga ona ndiũĩ kaba ombuke nĩ egũka gũkũ arĩra ndi gũkũ hwaĩ-inĩ ekĩre kuburi na maũndũ maya mothe maume gũkũ njohi ici ciothe ciume gũkũ nyũmba ciake ahinge koguo mĩrĩ nĩ wega wambĩrĩrie thaa ici kwambĩrĩria gwĩciria wĩra ũrĩa ũrĩrutaga mwene kĩrabu atumia megũkũ nĩ mararĩmia na macembe na biacara ingĩ jipange mĩri kũringana na ithe wa Ndung'u amũkĩrire riboti ya kũhurũka kwa mũrũwe mathaa-inĩ ma thaa 11 cia kĩroko kĩa ũmũthĩ ta ũrĩa aratarĩria gũkũ akĩũria ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa mũrũwe ũtabanio na ihenya o ta ũrĩa kwahotekeka nĩguo mamenye kĩrĩa kĩroragire mwana wao nĩguo menyire atĩ mwana wakwa nĩ ahũrĩirwo kĩrabu kuma hau ndathiĩ borithi kuma borithi ndagĩũka na thigari haha ndakora mwana wakwa nĩ mũkuũ rĩu ũhoro ũcio no tũtigĩire thirikari tondũ tũtirĩ na wĩki tondũ niĩ ndirĩ na wĩira wa kũmenya ũndũ ona ũmwe thirikari ĩthuthurie ũhoro ũcio hii kilabu imekufia watu mingi hii ndio mtu ya tatu na hatujapata solution yoyote mtu akikufa anapotea hivyo aikari aya moigĩte ona thengia wa gũkorwo magĩikia makaya mao kũrĩ honge iria ciagĩrĩire gũtirĩ ikinya rĩtacũkagio tũrarigwo mũno kĩrĩa kĩrathi haha tondũ maũndũ moru marĩa maroneka haha na twabuatĩre nĩgetha tũhingĩrwo kĩrabu gĩkĩ gĩtirahingwo nĩ tũngĩhoya thirikari ĩtuoere ikinya ona ithuĩ tweherio kĩrabu gĩkĩ ũthuthuria wa kĩrĩa kĩroragire Ndung'u nĩ wambĩkĩtwo ya kwanza ya pili ya tatu ngĩribotera Kameme TV njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ Iyo nĩ riboti ya kĩeha mũno makĩria na tũgakĩhoya hamwe na aikari a mwena ũcio wa Limuru thirikari ĩkorwo ĩgĩka mĩtũkĩ nĩguo gũgĩka ũthuthuria bara nginyo na nĩguo gũkĩruta maũndũ gũkĩeherania maũndũ macio ma ikuũ iria irakĩhanĩkĩra kĩrabu kĩu mwena ũcio ngaigua nyihĩkĩte mũno makĩria ndaigua nginya taingĩrĩra nĩ ũrĩa mũkĩnyandĩkĩire Judy Masila nĩ ndĩrakuona thengio mũno makĩria kwĩna Van Lenis Thuita Wangeci wa aka Motherboard Retenois inyuothe mũranjĩra karibu welcome back Wambui wa Kimani Yune Mutahi Thuita wa Wangeci nĩ ngũthomete Mkarabati Gwiji wa Kayole wa Monica wa Kariuki thengio mũno makĩria Shantos M Charles wa Thuita Mukami Eric Nyaga Greg Kahito Winnie Shira na ningĩ manyandĩkĩire no ndingĩkĩhota gũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri cianyu ciothe inyuothe mũkoretwo mũkĩaranĩria na ceceni ĩno ya Kameme TV kũhĩtũkĩra Facebook kũhĩtũkĩra rũrenda rwa Twitter tũgacokia ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo mũkĩnyitanĩire na ceceni ĩno hũrani na gũtũmenyithia atĩ gũtirĩ kũngĩ mũngĩkorwo mũgĩthiĩte ndingĩhota gũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri cianyu ciothe Isabella Muthaka Regina Ngũgĩ Kĩige Samuel Mwaũra wa Ndung'u ningĩ mũno na Gathu wa Skylink gacokia ngatho ndĩrerwo nyambe ndĩgĩikĩrie oro hanini ndikambe gũgĩitĩra maithori haha ngunde ikairia maĩ nĩ tũgũgĩcokereria